Ati tutangaja turi guku thiini wa mucii wa Kate Exporters Limited na umuthe ni ungiririkana wega thutha wa gucera kuria mugunda wa Embu ni twageire na giathi na tukirwo ni wega ni tugoka guku mwena wa Park House nigetha tuote kumenya hii ni wira uriku ukoragwo ukirutwo guku mwena wa Park House na ti undu tangaja twi haha na Isaac na niho gwenda korwo nyambe agitutariria makorofia maria taumire namo nimo maya riu tumenye thutha wa gukinya ri guthiaga atia amba undie kihanya. Yes. Yes, ni muri. Polisi yake. Yagiuka. Ndino mutingerego. Wega muno. Riu umuthi twi guku. Reke mambe mathaukwo rwikitwe reka guku. Hindi ria twari kuria mugunda wa Embu Riandu twamwirire ni tugoka guku Kate Exporters Park House nigetha tumutaririe process ya matunda magethwo uria mathiaga kinya magakinyira client. Ni undu ucio twi guku muthenya wa umuthi nigetha tumuonie uria process ithiaga na mbere kuma matunda marundwo ngari-ini magikinya guku uria tumaricivaga maka processwo na makaingira cold room magacoka makekirwo container. Riri ni itunda muthemba u na riu ni itunda muthemba u na nigetha tukembiria uhoro wa process magikinya maya metagwo fuete niguo maya maku namo metagwo has riu ni ukorwo gitwira ngurani yamo na utire ningi magithia mwena uriku bas he ngari ndona igiuka ino ni bika kuni aingira na he rori ndona yoka ihuire makorofia na tutaririe ni njira iriku njega ya kurehe makorofia riria mundu arauga ndirarehe nigetha makorwo makiendio. Makorofia maria mega muno na matakoragwo na reject ni makoragwo mena iriti tondu watua makorofia maku uikagira direct to the crate oguo makorofia matine na damage ingi no magwikirwo pick up ini na magekirwo macoya makorofia mau riu ngirora weight ya ikorofia riria ri haria iguru riri ordinary rahihinywo na ni ra feel the weight niguo oguo makorofia maria moka na iriti ni mo recommend rori ino ya kinya yumite mugunda na ya kinya kindu kia mbere kiria twikaga ni ko offload kana tukakiruta matunda mau tukamaigirira palletini matigagwo thi ni undu wa hygiene kuma hau tukamatwara ratiri-ini magathimwo wona mathimwo kuma hau ringi ni tumaigaga cold room for some time nigetha temperature ikorwo ithi hanini marikia gukinya ni ikinya riri kuriko riria mbere muko mugika guku thiini wa factory. Ikinya ria mbere rikagirwo haria mai-ini maria mena ndawa na ndawa iyo ni ya kuraga any fungal disease iria ingiko itunda-ini riri na ni ndawa itangiria ihinda inene ni ya 1 day kana mathaa. Ni undu ucio mauma hau mathiaga section iyo ingi ya kubrushwo brushing ni makarutwo ndoro iria menamo riu marutwo ndoro biu mathiaga iyo ingi compact iyo ingi ni ya waxing mauma waxing mathiaga mwena wa dryer madrayagwo wax na makadraywo mai maria turikiria haria mbere-ini riu itunda riu rikiuma hau riko riri umu riu magathi haria conveyor belt-ini nigetha moke haha he tukombe tutu turagwo guo na tu turagwo. By the way manyau maya macaicagwo ni computer na computer icaicaga kuringana grammage ya itunda uguo itunda haria rigwa mothe me uniform akone ne gram ya size 12 mothe mathia ha 12 maria me grammage imwe difference yuka gram ta 10. Thutha waku bwana Isaac ndiona kwina airetu aria me thutha waku ta tutaririe hihi niki mareka na ndiona o mundu ari gacumu ni gake mekagira matunda size kuringana uria moka hau kuma haria computer-ini akorwo ni size 12 aria airetu aria maikarite ha size 12 na matingiuma hau akorwo ni maria marekira 14 maikaraga hau ha 14 na matingiuma hau guthiururuka uguo kinya riria maririkia size ciothe. Na hii thutha wa kugia na quality iria itari njega iria iko kuria mugunda na ugakora matunda mangi ni marie mangi mena defect kana haria ha niho mukorwo mukimekira uguo kana ni mucagurira kana mwacaguragira kuria mugunda no twambiririe mugunda twakinya haria mekirwo haria ngukwiraga wona twaikia mai-ini heka handu hangi hangithurirwo anake aria nao me haria uguo nao no mathuraga mangiona ikorofia riuru no mathuraga no the final grade ikagwo ni airetu a methutha wako nio mathia mangiona ikorofia rina any defect kana rina kaundu o gothe no nginya meke atia marute na nikio na hena kinya ireti thutha wao ireti hau uguo magaikagia reject iria ciho
Ũguo icio morona magĩkĩra hau irĩti icio nĩ rejects. Then thutha wa gũka haha makorobia marĩa mokaga haha mokaga magekĩrwo akorwo rĩu ĩno nĩ skid ĩno. Rĩu skid ĩno rĩ ĩna makorobia ma size 18. Rĩu ĩgwĩkĩrwo 18 kinya mũico. Kũrĩ na andũ angĩ mangĩenda kũria sizing nĩ kĩ? Matunda marĩa maingĩraga box-inĩ nĩmo mataragwo. Akorwo nĩ 12 ĩyo nĩyo ĩtuĩkaga kĩ? Size 12. Size 14 ĩkorwo na matunda 14. Size 16 ĩkorwo na matunda 16. Wona kĩmiti mũndũ oyaga gakorobia kau akarĩago othe hatarĩ kũiga. Keru agakarĩa akorwo ndũroguo akarĩa, na nĩo aingĩ mendaga tũ size tũrĩa tũnini tondũ ndarenda kũiga. No ũmenye ikorobia rĩrĩ rĩu ndĩnarĩo rĩu ndingĩnina, and especially andũ arĩa kũrĩa ithuĩ no tũnine ithuĩ, no andũ a kũrĩa matingĩrire nĩ arĩa kapisi kamwe mangĩkorwo matarĩ ingĩ ikorobia rĩu nĩ rĩrĩthũka. Rĩu ũguo mendaga tũtũ tũnini akarĩa agathira. Rĩrĩa mwa package hihi mathiaga kwendio marĩ o thĩinĩ wa kabox kau, kana mwakinya nĩ mũthiaga rĩmwe rĩgakĩendio rĩrĩ ciringi 5 rĩrĩ ciringi 10 ũrĩa ithuĩ twendagia gũkũ? Ũrĩa rĩ arĩa nao nĩ mathiaga mageka kĩndũ gĩtagwo value addition. Itunda rĩrĩ rĩu rĩakinya kũrĩa nĩ mathiaga rĩngĩ makarĩkĩra ripening shapers. Rĩu maciĩkĩra kũu itunda rĩrĩ rĩkanjia kũruta rangi, akorwo nĩ rĩa kũruta rangi rĩkaruta rangi. Rĩu gwakinya nĩ gũtwara supermarket magũtwara rĩna rangi, mathiaga rĩngĩ makaripack, rĩngĩ ũkona nĩ maripack rĩngĩ tũneti-inĩ tũnini, magathi makiro tũnuthu. Hihi mwanakorwo na rĩrĩa mwakorwo nĩ mwa package makorobia manyu mwamaikia meri-inĩ nayo fridge rĩte ĩno kana thĩinĩ wa container ĩno, container yarega gũkorwo ĩkĩruta wĩra mathũka kana meruha makinya kũrĩa nĩ mathũkire? Ona ti rĩmwe ona ti merĩ ona ti matatũ, especially kũrĩ ta andũ ta ithuĩ rĩu tũtũmaga container hita 20 gũthi na igũrũ harĩ wiki. Nĩ ũthiaga ũgakorera rĩngĩ nĩ kũgĩe na power failure, rĩngĩ mwaki nĩ wagire wa gũtũma nyamũ ĩrĩa ĩrani ũrĩa yagĩrĩire. Ũgakora hihi hena container ĩmwe ĩkinyire yakorwo ti matunda ti mega, na rĩngĩ magakinya me mathũku biũ, but matunda maya nĩ tũincuaga. Rĩu twa insure mũndũ atwaraga claim o ta ũrĩa ngari ĩngĩgũa ũtware claim, bata nĩ wonanie no ũrĩa gũgĩthiĩte no ũkĩrũmĩrĩre the right channel. Mũndũ ũgwĩtwo Peter nĩ ekũndarĩirie ũhoro wĩgiĩ kodi ĩrĩa ĩkoragwo ya mũrĩmi ĩgakorwo ĩkĩmenyeka itunda rĩu rĩarĩmĩtwo nĩ kĩmiti, na koguo tondũ nĩwe wekĩrire ndawa njũru tũgũcoka thĩ tũmũkorerere o harĩa kũrĩa mũgũnda-inĩ. Makorobia nĩ makoragwo na kodi ĩho ta ĩyo? Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩendia thoko ya nja ũtarĩ na namba ĩyo, tondũ one no nginya ũmenye kĩndũ kĩu kĩhumo gĩa kiumire kũ. Ũguo traceability code ĩyo ĩkoragwo guothe, na ningĩ nĩ hakoragwo na nyamũ ĩtagwo global gap certificate, na nĩ koragwo na namba ĩyo no nginya wĩkĩre sticker ũmention hau matunda maya maumĩte mũgũnda mũna, global number certificate na tena maumĩte kwa mũgũnda mũna. Hihi mũrĩmi angĩaga gũbuata njĩra ĩrĩa mũmwĩrĩte rĩ, nĩ kũgĩaga na thĩna kana nĩ kũgĩaga na ũndũ ũngĩtũma mũkorwo mũtikũmũgũrĩra makorobia make? Ũndũ ũrĩa gũthiaga nĩ atĩ mũrĩmi o wothe angĩka ihĩtia, arĩu tuge nĩwe kĩmiti wĩna traceability code yaku, kũrĩa kũngĩthi kuoneke mahĩtia ĩtĩrĩcagwo back kinya kũrĩ we, ũkamenyeka we nĩwe wandirie makorobia moru. Ũguo rĩ kuma hau we na kambuni rĩ ũgatuĩka rĩu we ndũrĩheagwo wĩra, tondũ rĩu we nĩwe mũndũ ũtarũmagĩrĩra irĩko, rĩu we wĩra waku ũgakinya hau nĩho tũkwamba gũikĩria. Tũgĩcokeria nĩ tũkwenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ mũthimĩre wa size, rĩrĩa twatarĩrio atĩ nĩ size 24, size 26, size 12 nĩ kuga atĩa. Ndũkae kũhutia mũtambo ũcio, nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ cogo.